Ameba 10 arĩa maamũrĩtwo nĩ ngwatanĩro cia kĩũteti cia Kenya Kwanza na Azimio la Umoja gũtereva mĩario ya ũiguano mekinyirie nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Bomas hamwe na andũ 8 arĩa macagũrĩtwo kũmba ndundu cia atarani arĩa megũkorwo magĩtara kamĩtĩ ĩno ũrĩa megũtwarithia na mbere mũtaratara wa mĩario hamwe na maũndũ makonainie na watho. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa ĩrekereirio nĩ aikarĩri gĩtĩ ya kamĩtĩ ya mĩario Kĩmanisho Mwana Kalonzo Musyoka yugĩte ndundu cia atarani nĩ irĩkĩtie kũmbwo na rĩu no ciambĩrĩrie kũrutithania wĩra na kamĩtĩ ya mĩario ya ũiguano. We shall be briefing them as much as we have individually briefed our teams. We now want to brief them on what our expectations as a team are to help us realize the objectives that we have out of this dialogue team in the quickest time possible. And therefore, we shall be engaging in that dialogue process, which now formally begins because we have now the 2 technical teams from both sides formally constituted. There are a set of agendas, and it's important they get synchronized. And that we leave to the technical team to be able to provide the way forward. Once that is agreed, I think we'll be on our way. Ndundu ya atarani arĩa megũkorwo magĩtara ameba kamĩtĩ ĩno kuma ngwatanĩro ya Kenya Kwanza nĩ mũthomithia Nkolu, Linda Musumba, Nick Biketi na Duncan Ojwang. Rĩrĩa ameba kamĩtĩ ya ũiguano kuma ngwatanĩro ya Azimio megũkorwo magĩtarwo nĩ ndundu ĩrĩa ĩratongorio nĩ Jeremiah Kioni hamwe na ameba Adam Zolo, Zaina Abubakar na Lynn Ngugi. Na wamwĩra mĩario ĩno yambĩrĩirie kamĩtĩ ĩno nĩ iguanĩire atongoria aingĩ bunge-inĩ ya kĩbũrũri na bunge ya Senate matware ndereti bunge-inĩ nĩguo marĩa mothe mekwarĩrio nĩ kamĩtĩ ĩno makũrĩkana na magathĩkwo watho-inĩ. Ndundu ici cierĩ cia atarani hetwo wĩra wa gũthundũra maũndũ marĩa mekwarĩrio nĩ kamĩtĩ ya mĩario ya ũiguano na kũheana mwerekera ũrĩa ũkũrũmĩrĩrwo. Oho ndundu ici nĩ ikũguũria mũtaratara ũrĩa wahũthĩkaga nĩ kamĩtĩ ĩrĩa yombĩtwo ya mbere ya bipartisan na kũheana mendekithia marĩa mahĩtũkĩtio. Na rĩrĩ kũrerĩkana kũrĩ na mĩnuguno igũrũ rĩa mĩario ĩno makĩria thutha wa seneta wa Delaware kuma America Chris Coons gũcemania na Raila Odinga. Kamĩtĩ ĩno yugĩte ĩrĩ na mwĩhoko nĩ gũtwarithia mĩario gũtarĩ kĩhĩngĩca o gĩothe. We have also indicated that we are here to engage in good faith in line with our laws and our constitution, and we want to believe we are all here in the interest of the Kenyan people and the Kenyan state. As far as Azimio la Umoja One Kenya is concerned, our teams have been ready, but I think that our friends are also now ready, and we want them to engage so that they can look. As you remember, both sides had their set of agendas, and it's important they get synchronized. Kamĩtĩ ĩno ĩgacokereria cikaro Jumatatũ ya tarĩki 21 mweri ũyũ wa kanana. Rĩrĩ kamĩtĩ ya mĩario ya ũiguano yambĩrĩirie cikaro cia kwarĩrĩria maũndũ kĩhĩri marĩa mendekithĩtio nĩ ngwatanĩro cia Kenya Kwanza na Azimio la Umoja. Akenya marehoka thutha wa thikũ 30 iria kamĩtĩ ĩno yugĩte nĩ gũkorwo etirĩhĩte cikaro nĩ megũkorwo mathundũrĩte kĩhonia kĩa mathĩna matiganĩte ma kĩũteti marĩa magũmĩire bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV kuma nyũmba ya mĩcemanio ya Bomas gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.